atuguide on that o tukiroraga mathaa maitu ni tondu uria gwekika gutiri undu ungiahota gucokeka na thutha. Tuhurire dada Sarah ruhiru wega. Mwathani agocwo ringi. Njĩtagwo dada Sarah kana wa Suguni, ngoragwo ndĩ mũthekania na ndĩ ũmwe wa arĩa tũrathakaga na Kagema. Tuma na maũndũ maingĩ mũno, tuma na documentary, tuma twĩkĩre nguo no cia costume, no tũtigwĩka ũguo nĩ ũndũ wa mathaa. Ũguo content creator mũngĩtĩkĩra tribute icio tuma nacio ciothe tũngĩthoma ĩmwe pekee na ndigacokerwo ithomo tũngĩthoma tribute ĩmwe ũhoro ũcio ti mwega, tũcoke tũhutie gĩbungo kĩmwe tũigue kaĩ twaiganĩra. Ũguo content creator arĩa mũtigarĩte ũkairũgama ti gũtigara arĩa mũrĩ o gũkũ bado nĩ mũgũyũkĩra andũ a Ngai mũtigiũke arĩa meho. Tuma andũ aingĩ mũno, tuma almost 300 tondũ nĩ tũrendete Kagema kana wa Cecilia, na otoguo tũrathiĩ na mbere na kuga wa Cecilia nĩ ekũrũgamĩrĩrwo nĩ Cecilia kana wa Irimũ, na nĩ tũkũmũnyita guoko, nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Ũguo nĩ ingĩoria Wanjikũ wa Kairũ wĩhĩke haraka ũthome tribute ihenya. Tafadhali. Nĩaga nĩkĩ nĩ aya mkopa nĩkĩhingirwo Ngai thimũ cihingagwo. Aya ũka Njoki wa Ndegwa ũthome tribute. Njoki wa Ndegwa. Thank you. Wanjikũ yaku nĩ twarũga nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Njĩtagwo Njoki wa Ndegwa kana Commander, na nĩ ngũthoma tribute ya mũndũ gwĩtwo Kagema kana wa Cecilia. Tribute to my friend wa Cecilia. They say laughter is the shortest distance between two people, and for the few months that's what me and wa Cecilia were. Two people trying to make the world laugh, one skit at a time. Wa Cecilia had the biggest heart and the boldest ideas. Even in the last days, he was still thinking about content. He told me, let's do something with coffins, something that makes people think and laugh at the same time. That was Wa Cecilia. Always creating, always pushing, never afraid to go there. Today, Wa Cecilia is in a coffin and my heart is broken. But I promise I will remember him the way he lived. Loud, funny, full of ideas and full of love for the people. To those who don't understand that, last video, it wasn't disrespect. It was his idea. I remember him analyzing the content and he said, Commander, gukoro ngihetoka na we ujite. Karibu customer, na niĩ ndoka ngurume. And then we laughed before shooting it. Little did I know that it was God calling you home. It was art, the way he saw it. It was us doing what we always did, turning hard things into laughter. Rest easy, my friend Wa Cecilia. The stage is quiet without you, but your jokes still echo in me. I'll keep creating and I'll carry you in every punchline. We love you, Wa Cecilia. We will miss you. Rest in peace. Aya tumuhure makofi mega ni kwirumia. Wa Kairũ ũka uheane speech yaku briefly. Okay. Gĩthua man. Ndagĩka ĩmwe. Muriega. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga tondũ njĩra no yo wendagĩcoka ndũkamũkora. So rest in peace, creator. Thank you. Dakika ciakwa nĩ cigana mũtungatĩri Cege? Nĩ ciathira? Bwana sehemu yangu wewe,
katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini. Tuwapigie makofi. Netoma horira irohero wega. That is a great family. Na tuli na gatho kureo ni undu even during the process ya mashakaya kuria Blue Springs na hindi ciothe turamabataraga they were available under the leadership of Dada Sarah na wa Cairo na wa Joy. In fact, Dada Sarah ni warari vice chairman wa committee nake wa Cairo ari coordinator witu. So appreciate them again. Jitago Reverend Sir, my Lord Archbishops and bishops, all protocols observed na family ya Maitu. Nodo wago save time. Akorwo wi mutongoria uthuritwo kana urenda guthurwo otiga uri otomirwo ni mubunge witu, the rest please rugama ina iguru ni urarugama giti Timoto